Riu ni hindi twagiriirwo ni kuoya ikinya ria guteithia kurua na murimu uyu. Twikirei mask uria kwagiriire mahinda mothe. Ni kila mmoja wetu awe anavaa hizi masks. Twithambei moko wega na mai na thabuni. Tiga gukuhiriria uria ugi. Witheme handu hena muingi. Bara ino ni itu ithuothe nie nawe. Wale ambao watashinda ni wale ambao ize corona. Amare bathite na mbere gukorwo magikirirwo orito thiini wa ngatheti ni cito rucini rwa umuthi thutha uria tugukorwo riu ningi tukiaririria cigie uteti kana tukaigira thiini wa ndereti-ini itu tukorwo tukimurika uteti uria ukoretwo ugithie na mbere guthie na mbere gwakia kana gucaca thiini wa gitaru gitu kia Mount Kenya o undu umwe na bururi okire wothe uratwamukira we ukire mwena uriku mwihoko wakwa ati ni warahukire thayo chuma ndotu hatikire ng'ombe gitite iria guku tugaga no thumbi na ruhuho na twagirite muno makiria no ngatho turacokeria nyene munya umuthi kiugo kia Ngai kiroiga atiri ati no tuhukoroka gukira rucini kiroko tene no kariaga irio cia minoga ugathiaga gukihota gukorwo murangiria ahugite oromana no tuho mutheri Ngai atakire ho uguo ni kuga tuige mwathani mbere maundu-ini maria mothe tugukorwo tugika ni tondu tiga Jehova tiga nyumba yakirwo ni Jehova mumenyeki akuruta wira atuho tiga muturire waku uthondekirwo ni Jehova tiga urangeirwo niwe tiga utongoriri kwigitira ndungihota gwaka muturire waku ndungihota kwimenyerera ugokira rucini kiroko tene muno makiria ugacererwo ugikoma ukaririo cia minoga no endo wake ni amaheaga ona riria makiri toro uguo ni kuga ndugetange ngoro wihoke mwathani ni tondu gwitungumania gwaku na kuri kunene mwathani atariho no tuhu mutheri uguo ni kuga no wega twigage mwathani mbere maundu-ini maitu mothe na tumenye ati